Kiu kingi kihakire wale nakio. Kire haha. Kire ndo ni thakire kiratu kiao. Urauga giki ni kia kiumia giki kingi kiria turarehire kiumia githiru. Ona kiega. Uthia ndu kwa gya kire to kuhurura. Atiriri. We ni ukwenda mutumia Njuki tondu ariri. Ni ndu akumenyera maundu maya nona kana ni ukwenda mutumia. Na riu ucio urakwenja mutumia ni ona amuona hana atia. Ni nona ina uru. Nduka gwatura mundu cira. Mutaikaranitie nake. Gwatura mundu cira. Tondu toboera ko ne kamuti. Ni kamuti tu. One. Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo uranyamukira imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu guku gwitagwo Gaturi kwa Njuki na Njuki na nyumba eno no wahota ukorwo kiririti nayo ati Promito nio makire Mr Njuki nyumba eno na ni tuka muthenya umuthi ni tondu tugaga ithu togwaka no tukwenda kurumirira nigetha tumenye Njuki ikarite atia nikio tukwiraga hingo ciothe ni wega guthina mbe ukorwo gitu support nigetha tute ukorwo twikinyira andu ingi muno tora kungioteteka thina mbe na like thina mbe na subscribe thina mbe na ukorwo gishare nigetha gutigirira ati ni twakinyukia kuma gikiro kimwe ginya gikiro kiria kingi ningiga gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ara metikirite ukorwo magi support project ino ya Promito nigetha tute ukorwo twikinyira andu ingi muno tora kungioteteka na muno makiria ni ndathi na mbe ukorwo ngi insist ayakorwo wina kia bururi-ini wa Kenya ciani iraiywo njira imwe ya kwiriga na gucekia giaku ni kwiriga itikira ko ina Promito makwirigire kia ona eko ni ugaka ukorwo kia giaku ni wirigite no ukamenya gicecure nigetha muthenya uria uka gwaka kia giaku yakorwo kiho na kio njika ngikwiraga na njuri tuko tukinyita na CEO wa Promito umuthi tuoka go surprise mundu itagwo Njuki tondu umuthi ni turakoretwo twamuona uri ikarite tukona ni kwenda kuhutahutangia guo na kio kwenda kunyita ogani thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi wone maria tukuhaririirie karibu sana atiriri ni ukiende ngia Promito raiga andu mamakite gaitheri yothe maugite matima yone maundu maci mundu utakui maraugaga mamakite muno mamakite niki marangikire riri oje murutu nakai ndakatwata kagate to atakara gatene wejo murutu murutu aje murutu ati uthaka mwekaga atia twaciragia tene kaini gutarenda uthaka ona una ajario thaka no egari nya murutu haha ade didi haha nene wenda hejo piu nigetha uikare bisawa ya eni dale twalira gathire tukachanura eka kinyo kuria maru tega kinya maru juwe ugachanura juwe kwaya gicamwe kia miti kia miti kia kiria na gikumieka gike kia miti ona kwenda riu andu ni maiguite horo wa Promito ni mamakita muno na makaigwa magegania ate ni horo wa mamu Promito ni akaga na hai mundu okite harare ndo wa kiori ndira mura nyumba ya nene hate eno yuke maita mana ona ko ni horo wa kwihe nyumba yo ijo na ureho gwaku ciumbiro gwaku kugo we ni kwihe urehe horo ni uhodire heto riri na kio jira ke kuhia hete ni kuhia hete horo riu uramwira atia ndira mundu jira ndauga atiriri ndira kigo kia goro ndira mura ngikorwo kwenda teno maita manai eno leo tetuka ya metha no urehe indo na ciuka gwaku ciumbirwo gwaku hai mundu waheagwo horo ci riu uramera Promito mekaga atia Promito ndamuria ni makagira andu no oke ni kono ha ugithie nenda gutuka ni wakirwo ati nenda gutuka ni weka atia wakirwo turugiatirwo ro uguo uheo tari nyumba ndogata gwakirwo uhane tari irio cia ndawa ndengerwo irio cia ndandu itirite maundu maingi ogwo kwena maundu ahera haria ukugera ikiro nigetha gutukania gwakirwo ni uramerire maranirie na Promito ndamuria maranirie uguo magiria maobici-ini macio ni undu wa kugiriria guthuka gwa thutha-ini riu we Promito ni gukenetie ni ngenete toro riri ikija ke manyethete mundu etoka goni maganja kira nyumba
na undu ukagegia to ni undu wa ngiri magana ni undu wa ngiri magana kwina mundu rakwirora hihi na nena kia handu na no ende gwake no mwira thi gwa promito athie kwa ofisi ni arera-ini nigetha marika ndio marikanagira mbere ya gwakirwo na mathi mone area ria arakirwo ni iriku maiguithanirie kotage kwenjwo boxi acha nete nyejo ngurutu nyejo ngurutu Uti moja iteja kwa tene nyejo kwa meje yote iriku na iriku ana boxi icio ona kireki kingi ni atiriri kuma rira waciarirwo nginya riu mugima ri ni uri wenjwo ni muhiki Rane jo to ro akirugama ugithi haha mbeye uka ni muhiki urakwenja eni riu ohoro Njuki makurehagia kihale hapa effect nginya nderu nginya nderu no de wiritharie ukiwenda kwa jo nderu tharie ni kibao kai marari hia raithia te magibati kuri uko de gicagi na gicagi tikana town agio komia kore kurani ya town na gicagi ithu twenjagwo na magana na ngiri imwe no guo na wewe njo na 50 Ego twenjagwo ndio gani atuma mawatho mandu mawatho tuthie na mbere gikagate riu kireki kingi ni atiriri njire wenjagwo thutha thiku cigana njuiri njuiri ne jago anau ne ndo na ihenya njuiri ne jago thutha mieri tena eta to nginya kana gicanuri yaga gicanuri ngamenya njuiri ni aneneha riu ndugukihutia mundu wa kinyuthi acha eke hote tutinde mwete aige wira ucio wetu aburite iye wira netini no oigete na ni gutindira githi we no hutia andu ingi muno akwa hana uguo meri na rita rimwe meri na rita rimwe inya rire kanyita gicanuri gitwe gicanuri ku ikira guthi na iguru Riku no wenjwo tene acha ona huweja no hega ritaru aiko ndo za meri na riku mweri wa airu kikenjo mweri wa meri rere umejo Jera mieri etuwa ni mieri iri ruto no wenjwo mweri wa airu kenjo mweri wa gatandatu kana wa gatana nyeju ndogera kwanza kwa kiumia acha tondu egwe kwa machini amenyero guo indi thwaga ndo amachini iri njuire gaukaga gwitira kwira atiriri riu no renda kwetwo njuire gagwitira ino ni teaga ni gwithwa mundu wa mai ni arokite mundu wa mai ni arokite ani okite mbere okite mbere ya riria twari ha twari ingi ikimura mai macio magakirwo mweri icio ucio njitagi anjirie ati ndukoretwo ukiriha mai ndihite ogwa iwe ndakwendia thimu-ini no gwa hana ndihite na mara kuhingwo ni ndamwire ndakambe kuhinga na ndamwire ni uririhaga riu ati no amutumeire ni ndarihire ni wega nigetha ndakarie nyumba tondu ni hari gitoo kirarehetwo haha ni mundu ugwitwo Wakioria Gitonga ya moya nyumba yake muhe dai no horo muingi ajira ka nyumba ugenda maita mana meno awakirwo ona ne ukireno eni metuka ya mele riothe riu ri mundu wetagwo mutumia wetagwo Primrose Primrose aikaraga kuria mwena wa America nake ni araugire ni akwenda gukurehera kiratu kingi ndiye icokia gatho riu ndio ndacokirie gatho na muno thimu-ini riu ri athiti akwirete uhoro ucio wahete na nikio giki namba 10 Primrose turamwakira kundu gwitagwo Nyiri kuria na Njuki ati Njuki nikuo turamwakira no ndagikoragwo guku riu akinjira ngurehera kiratu kingi ugie kingi giki ni kiria giki no kiria o kiria wareheirwo andu ni mbeca cigana agajira gitire wa ngiri 2 giki majira gitire wa ciringi ngiri 2 giki ni kia ngiri 7 kai gakora acha ni kwa kuhura ni rangi kia gite
Rĩu ndĩna guo nĩngũkĩhũra. Ti. Ũgakĩhuraga o mũthenya. O nĩngĩndĩkeragia. Nĩgetha nĩ ũthiaga nakĩo mũgũnda. Acha. Mũgũnda gũcimba kũrĩma nakĩo acha. Kĩu kĩngĩ kĩha kĩrĩa warĩ nakĩo. Kĩrĩ haha. Kĩrĩ ndĩrona ta kĩrĩ kĩratũ kĩao. Ũrauga gĩkĩ nĩ kĩa kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩa tũrarehire kiumia gĩthiru. Ona kĩega. Gũthiĩ handũ nĩ kwagĩa kĩagĩte kũhũrũra. Atĩrĩrĩ. Rĩu we nĩ ũkwenda mũtumia Njuki tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa kũmenyerera maũndũ maya nĩwoneka nĩ ũkwenda mũtumia. Na rĩu ũcio ũrakwenja mũtumia nĩ wamuona hana atĩa? Ndĩrona na ũru. Ndũkagwatĩre mũndũ cira. Mũtaikanĩtie nake. Ndũkagwatĩre mũndũ cira. Tondũ tombo wĩragwo nĩ kamuti. Nĩ kamũtitũ. One. Wanyita. We ndona rĩu ũcio mũgikani nake no akwenjagĩre gũkũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ. Ngai Ngai akĩũmba thĩ. Akiuga atĩrĩrĩ. Mũciĩ ũrĩcoka kũũria andũ aya. Nĩ andũ erĩ. Andũ aya mawĩraga mũciĩ. Mũtũrĩre. Rĩu we tondũ ndũrĩ na mũtumia ndũrĩ na mũciĩ. Rĩu niĩ ndĩ na mũciĩ ndĩrĩngerete gĩthaka. Nĩnjugaga ũguo. Ndakwĩrĩte ũguo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ngerete gĩthaka no ndigerete barabara. Na kwaga kũgera barabara kwaga kũgera barabara nĩ gũkorwo ndĩ na mũndũ ũrandugĩra. Njagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ ũrandugĩra. Ũrĩa Ngai ombĩte thĩ. Ũcio ũrakwenja rĩ tũgũtigĩre gũkũ? Angĩra gũtigwo na atigwo. Angĩenda gũtigwo no atigwo. Wĩragwo atĩrĩrĩ. Harĩ guoko kwa ũrĩo na harĩ kwa ũmotho. Atĩ nĩ harĩ gwakĩ? Kwa ũrĩo. Na ndũmbĩtwo na guoko kũmwe. Ũmbĩte moko ona magũrũ ũguo mahana. Ona ciara ikĩhana ũguo. Ona matũ. Ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ akomirie mũthuri akĩmũruta rũbaru. We nĩ warutirwo rũbaru? Ĩni. Rũgĩthiĩ kũ? Rũgĩthire kũu. Rũgĩthiĩ kũ? Harĩ kĩo ngwĩrire ndakwĩra atĩrĩrĩ. No ũndũ mũno gũrũ wauga. Wauga nĩ guoko kwa ũmotho na guoko kwa ũrĩo. Ũguo mũndũ wa nja aikarĩte mwena ũyũ nĩ guoko kwa ũmotho. Na gũkũ kwĩ guoko kwa ũrĩo. Rĩu koguo we rũbaru rwaku nĩrwarutirwo? Nĩrwarutirwo. Rũgĩcoka ndwamenyire kũrĩa rwathire? Macini nĩregire kũingĩra wega wĩna maguta maingĩ mũno. Ũthithina. Maguta maingĩ mũno. Tara gatambaya. Gatambaya ka. Wahurũka gatambaya kana. Kau thiamenya kũrĩa karĩtwarwo. Atĩrĩrĩ. Mũtũ ũcio nĩ wĩthambaga Njuki? Nĩndĩthambaga. Harĩa wĩkĩra nyamũ ya kũhiũhia maĩ. Na no njaga tigana ona na ngĩhiũhia na kĩraĩ. Wĩna thabuni? Maĩ. Thabuni ĩrĩ naguo. Nyuma naguo. Kĩguoere wĩha? Wĩha. Tiga kĩguoere, kĩguoere. Wĩ mũhuko. Wĩ mũhuko? Kũthia wĩ mũhuko? Kũthia ũkuĩte. Ngũkuĩte. Nĩũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ũkuĩ atĩ arathiĩ gwetha thabuni na gũkũ nja? Ũkuaga indo ciothe na mũhuko waku? Aca. Ndũngĩtiga ta kũiganĩra. Rĩu nĩ ũrethamba mwĩrĩ? Ngwĩthamba. Rĩu nĩ ũrethambĩra kũ? Nĩthambĩra babu. Babu ĩno nyũmba ĩno mũrakire ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ. Nĩ nyũmba igananĩirie na ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ. Kuma rĩu eka kuma rĩu waingĩra nyũmba nĩ wĩthambĩte babu? Wĩthambaga maita maigana kiumia? Njagĩrĩirwo gwĩthamba rita rĩmwe kiumia. Rĩu na ndĩthambaga nginya ona mũthenya o mũthenya. Tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩkinyanĩire ikĩro. Atĩrĩrĩ gathabuni gaku no gatambaya rĩ. Ona kĩrĩa kĩo kĩenjwo Njuki. Ona gatambaya na kamba ka white. Ona tondũ ũguo ũtigĩrwo mũhiki mũthaka. Ndiũ ũrĩa ũgwĩka. Kaĩ we wathambio nĩ ũgũthambĩka? Atina thĩna. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno nĩ kũrwara. Ona kana mũhiki ũcio akĩmũthambia rĩ we? Rĩu hahana Promito manyitanĩte na mũndũ mũgwĩtwo mũhecimiwa Kagoni. Nĩekĩte kĩrĩa kĩngĩ nĩ gĩake
Tieno. Ona narehete kingi. Ke urarehe ke mbere ndakwirio wareheirwo ni mundu etagwo atia mutumia ucio. Mutumia ucio ndiradiganira. Tagwo Matha. Matha. No giki nake ndakwire etagwo atia? Etagwo Primrose. Primrose. Turamwakira nyumba. Kuria kundu gwitagwo Njuki. Na ndimugoca tondu riri. Yato kugia Njuki oka mwana. Riu ni urimenyagirira giki Njuki. Giki no wikagire wethamba. Eke boy ohoro. Na kihako rangi. Ona giki. Gucoka ike kugia tene. Wethikiririe. Yatoro kuri hundi. Ikera gutoro kuri hundi. Yato kukike thabio wega. Gitoro kuri hundi. Ici ni imenyerere. Ici atiriri. Atiriri gatamba yari. Ona tondu uguo niwenjagirwo ha bei. Hau ndwiriga kwenjwo. Ndwirigite kwenjwo. Ndeje iwa riri. Kana Ndeje tu haha mundu gwitwo ha bebe. Na ni meri igana mithiru. Aje timieri. Atake. Kaju ya tiri. Ndeje iwo ho. Rore kahinda. Ni last year. Tutiarite thiguku. Tondu riu arauga atiriri macini ni yagire kuingira njuire-ini. Ni uhuthu? Ni uhuthu. Ikorwo ndiraingira. Muradara. Na ko gathira mundu tarakwira mundu ucio ti murata. Riu rekaga uguo riu urienjagwo o thutha wa ciumia ici igiri nigetha ndakanacokere wi wira munene igakorwo no hanini nigetha nawe wakihota wethamba. Ona nderu ndona ihana cia theke ni nene. Yara cia thenge. Igora kungurutu. Nie andu magageta muno gaitheri othe na guti mundu taenda kunyona uri utukite mundu munene muno nyumba tirio cia kuria nyumba ni kindu kiri kumaga agikono cia kugura ngari ona nyumba ino na igure ngari riu ri tono turagutara ri ukwendaga riri uge rucini ugethamba kiroko ugethamba mwiri na hwaini oro muthenya muthenya maita meri na ri utaina mundu maingi oro ugethamba na thaa mugwanja uno hiithie riri hiuye mahali haya igwa hanye mwito go sawa ate itagwo sawa yako hiuhia mai na uthikiriru sawa ni ndui sawa ndariria gerwa ati sawa ni nyamo yako hiuhia mai kugo ni kuririo roriria tundu githoma kuitingo to kiri guku gwitu uno na maundu megukorwo magicenjagio ro kahoro riu nyumba ino hana tauni ikarita tauni ugaikara nyumba ino ikarita kundu kumwe riu we wi mutauni riu rejigwe ekejwe ni mutauni to nyumba ire yakitwo ni muthemba wa tauni riu kiure kingi kuma twaka nyumba ino ri ni ageni taigana magucerete makienda guka kuona ni taigana ndukugite andu igana ndigeta kumatara tondu maroka kuona nyumba iyo andu aingi ni andu aingi mona makoiga atia makagega makauga matia kwana nyumba teno okay Jimmy tugithia na mbere andu ni makwetwo magikena muno muno tondu wa mucio wa mundu gwitwo Njuki na makona nyumbira tutete uko tugiaka hihi na andu makwetwo makiuria mundu ratwirora no ende kamuciita gaka ka Njuki ri na in fact the good thing umuthi twi thiini wa nyumba riu ndu turokaga tugekira shoja tondu tutingiraingiria kwa Njuki riu nona riu turaingira kwina sofa set haha hena tuti haha ni guturugira cai kwina riko haho bere nyumba ino no iria hura itwo mbica rita ria mbere ni wecogete kagaruruka gatuika gold ikahana nyumba muthemba wa gold tondu ino no tumitire gold irahenia kuheria ona ina maitho matari mega no uthuke irahenia kuheria no gucire maitho keri nyumba ino nekinyaneiria hana thahabu hana thahabu ni thahabu riu ri Jimmy ukona uthiite bururi ungi na bururi no uria wa Kenya uria waku riu igukorwo wi bururi ya nja
Leo Jimmy rim you know the demand that twinayo haha ri ndio marenda nyumba te no tondu uhoro ucio ni ona ni uthiete kundu kumwe kunene muno tugwika atia ni tugite demand nene muno na njokerie Njuki ngatho tondu no tumite andu mamenye nyumba cia muthemba uyu nyumba cia muthemba uyu interlocking ati ni mwako murumu gukira wa mahiga ni mwako permanent tondu ithuĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkĩenda gũcovu mũndũ gwĩtwo Ngũgĩrĩ nĩ thĩna wa gũtuĩka atĩ andũ matirĩ mahota gwaka nĩ ũndũ wa mwako kũgĩa goro rĩu wĩ wa Njuki rĩ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ na by the way andũ aingĩ mũno maronire mũciĩ wa Njuki na marerirĩria rĩu marauga nĩ mekwenda mũciĩ wa gĩthemba gĩkĩ ũguo na nĩ mokĩte na makamĩki order cia nyingĩ mũno tondu rĩu rĩ mbere o tore ndakwiraga ri turathiaga kwa andu aingi makire ciare gutire kindu taru kuri andu mendaga gwaka tu hostel mbeca itari nyingi handu tondu ringi ni harakura ringi ni hari college hau uguo na ndramenya uria ungika riu akarigwo ni atia ngika riu nyumba ta ici ri ni ugwaka no huthu iria ngiri ni ati riu andu mathiete manyitite ndumiriri uria turauga cia kuiriga kia na nĩ ngwenda gũcokeria eroreri arĩa matwĩroragira thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ngatho andũ aingĩ nĩ marealizĩte bata wa kwĩriga kĩea gĩaku ĩyo nĩkĩo kũdemarcate atĩ no kũrĩkĩrĩria ndũngĩhota kũgitĩra kĩea gĩaku na gũkorwo na title peke yake ĩtĩkĩra kwĩriga na nĩkĩo twĩho na tondũ ithuĩ tũtiragwĩtia mbeca ciothe rĩ ũrarutwo kĩndũ kĩnini icio ingĩ tũtarane ũrĩhe rĩngĩ na mĩeri igana ona itoro cia kĩĩ itikĩrĩ nyingĩ na ngwĩraga kwĩriga rĩ nĩ 600 uguo kĩea kĩa 50 by 100 kĩirigĩtwo na mahiga no nĩwona nĩ wakĩongerera value nene mũno tondũ ona ũngĩenda kwendia rĩ kĩea kĩirige nĩ kĩhana ta gĩthiĩte nĩ ngũtwarĩte kũndũ tũirigĩte no kona ũguo na ndakwĩrire tũrageria kuoneka nĩ tũkwĩriga cia ta 10,000 mwaka ũyũ as a way ya gũteithĩrĩria na society gũtuĩka atĩ andũ maramenya atĩ nĩ kũ gwakenia hingĩrĩte wega na tugaga kondũ kwata kwĩriga na mahiga rĩ no wĩkĩre ĩrĩa twĩtaga chain link ĩrĩa hana wire mesh chain link ũtuĩke nĩ weka atĩa nĩ wekĩra nĩkĩ Njuki kawaigua ta he kĩndũ kĩagwa nĩ kwenda atĩrĩrĩ kanyamũ gaka gakwenja naĩ andũ ngetha metĩkie atĩ kũrĩ thitima gũkũ mũndũ ndaratũmĩra betiri aratũmĩra thitima rĩrĩ nyũmba ĩno andũ arenda andũ mamenye na thitima mamenye kwĩna thitima anga nĩ ũkoragwo wĩ mwerũ ũguo kĩongo nĩ njuĩrĩ kũhithaga ndĩronete ũguo nawe mũhiki ũcio arambĩtio wega mũno nĩ ũraigua wega nathiĩ kũrĩa niĩ ndiraigua tarĩ kwenjwo ndĩrenjwo ndiraigua njũrĩte rĩ o tondũ ndirakĩgucia macini Njuki aragũtwarithia wega na nĩ aragĩrio o ũkĩenjagwo rĩ nĩ athiaga akĩaragĩrio andũ makamenyana nĩ mũmenyire rĩtwa aikaragĩra kũ ũikaraga kũ mũhiki rĩu etatua rĩu erĩ kũmũria ũramũria ũngĩmwĩra atĩa ndinoria na ũru tondũ niĩ ndakĩona gwakwa ndĩona gwaku ũguo kũrakirwo nĩ mũndũ gwĩtũkaga nĩ manyitanĩte na komito rĩu naniĩ kũmenya mũndũ ti ũru mũrie nawe wĩtũhe Iva ũikarĩra Mũrang'a kana kũ Mũrang'a ĩni nĩ ũndũ wa goro na ndona wĩra ũcio nĩ ndutĩte biũ kothi ĩyo na ũgacarie airĩtu ũthaka magĩo nĩ andũ a ũkĩmagũra matikane ta Njuki ĩkana nĩ atĩa ndũngĩakĩmũrika nĩ arĩ mũndũ ũrĩa twagĩkĩra ikonia maya mendagia mbegũ ma makongo agĩkorwo na mũgũri agĩtũra atarĩ agũrũ nĩkĩ nĩguo ũcio ko ti akĩoneka kĩongo gĩake ti gĩkinyanĩru ena gathĩna ũrĩa mũndũ ũngĩkĩenda aingĩre gwake ona ũthi gwakĩhikia mũndũ ũthũku kĩongo aca hapana nĩaria wega nĩaria wega ekĩre kĩ ekĩre nguo njega ekĩre ikonia mama makongo ndiuga maya makĩrĩa mama makongo ndagĩkorwo na mũgũri agĩtũra kwa nyina niĩ ndirauga wĩ mwerũ ũguo mũndũ nĩ mwerũ biũ weka wega rĩu nderũhota nyũmba
Ero ta nyumba. Ko tarakiarie ndukimurangie ciurio cio. Oi. Ajira ikra muranga netagwo Iva. Etagwo Iva. Ehe. Agatua ni ekawega. Ati undu ungienda kumenya wake. Lewe. Akehe gwake ndukui. Nigetha tukiarie. Tuiguithanie. Ni ari muthuri. Murie. Hau no nginya ndukimurie. Akiri hau. We Iva ni uri muthuri. Tato kiguithanie okendugagire. Ona maundu ma metagwo na coro ĩ. Metagwo na coro. Ona wathi Amerika ĩ. Ũkona na coro. Marĩa ũguo naguo ĩ. Matũrĩte kũu. Iva aroria kana no wende mũgĩe twana. Na coro ĩ. Tiga nĩ ũndũ andũ manyitana marĩ erĩ gũtingĩrĩ mũndũ. Tũngĩrathiĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ cingĩrĩ kuo. Na gĩkorwo nginya nyamũ ya gĩthaka nĩ ĩramenya Racoro ĩ, we ũyũ mũndũ ũkoragwo nĩ Racoro nĩki. Angĩkorwo nyamũ ĩno ndĩrarutwo rĩu. Nyamũ ndĩrĩ hakiri. Na we wĩna hakiri. Ndarĩ na hakiri. No nĩ mũndũ ũrũme. We inyuĩ mũrĩ andũ. Ĩni. Nĩ iguaga ona andũ makiuga atĩrĩrĩ. Ndĩrenda matumbĩ ma njamba. Ũguo nĩ kuonania atĩ ngũkũrĩa ĩngĩrekia itumbĩ ĩtagũkinywo nĩ njamba. Itumbĩ rĩu rĩtigĩka atĩ rĩtigĩtũrĩka. Ũguo ũrenda kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ĩ no nginyagia manyitane marĩ erĩ nĩgetha magĩe ciana. Iva arakũrika no wende mũgĩe kana. Ũngĩũtũra atĩa? Nderu nderu eja. Na ndegona. Kagetwo rĩu. Rĩu nagaetirwo ogĩa mũhe mũndũ ũrĩa ũmũhete mũgũnda gĩtĩo. Mũkũmũtua rĩtwa rĩu. Rĩu gaku kangĩtwo atĩa kana? Kahĩ. Kahĩ kangĩ ogetirwo Ndungo. Ndungo. Rĩa gũbatithio getwo atĩa? Rĩtwa rĩrĩ rĩa mũkũrĩa kwagĩrĩire. Na mũgeta Elija ĩ. Mwaka rĩtwa rĩrĩa rĩkorĩra ngumo thĩinĩ warĩ. Kairitu kagetuo ũũ. Rĩkĩ wetwa Irimũ. Rĩu rĩ. Rĩu kũbatithia ũrĩa nginya angĩcagũra. We ũngĩenda ta rĩrĩkũ? Rĩtwa. Rĩtwa na gĩtwa Karo wega. Rĩtwa Karo? Karo nĩ rĩtwa rĩ ngumo. Nĩnya Karo nĩaga mũgĩtwa Karo ĩ. Ngona rĩtwa rĩu itarĩ wega. Rĩu Jimmy rĩ, tũraiga andũ arĩa maratũrĩra mena demand ya nĩgetha makorwo magĩakĩrwo nyũmba cia interlocking block. Tondũ ndingĩ mũno maronire na marona ũcio ũndũ mũthaka mũno. Mũno tondũ rĩu tũrathi tũgeretie kũ introduce ĩrĩa ĩtagwo alternative ways cia gwaka. Mũndũ agatiga kuona no mahiga. Rĩu twĩna order nyingĩ mũno cia nyũmba mũthemba ũyũ. Na imwe nĩ nene ta icio Njuki ũraigua kiuga cia 4 bedroom cia mansion. Kũrĩ mataro yona mahiga maya nĩ maka mansion. No make nginya ngoroba igũrũ. No make nginyagia ngoroba nĩ ngũkuonia mbica twĩna cio cia mwako mũnene mũno wa ngoroba. No yake nginyagia ngoroba. No yambatie kũu guothe. Tondũ otora ngwĩraga mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ rĩ, mwako nĩ mũritũ mũno. Na mwako gũcokanĩrĩria ũtuĩke nĩ ũgwaka rĩ, nĩ ũkwenda mũndũ ũngĩ ũgũteithĩrĩria. Ũguo ithuĩ twendaga gũtuĩka partner ũcio ũngĩ wa gũteithĩrĩria mwako. Nĩgetha tũkũ-implementire mwako waku, twambanĩrĩrie nawe, tũtwarane ũguo nginyagia tũrĩkĩrĩrie. Kĩrĩa kĩrangenia mũno rĩ, nĩ ũrĩa thikĩrĩria itũ moĩ nginyagia process itũ yothe. Ona kũrĩ andũ mokaga kana ona mahũra thimũ, taingĩ mahũra thimũ makauga ona ndirĩ na kĩũria tondũ ndirĩ ũndũ itoĩ. Ngwendaga kũmenya tũrambia ha. Na ĩrĩa ĩngĩ njega mũno rĩ, nayo nĩ tũrathi tũ-encourage andũ rĩ, ambĩrĩria gũ-save towards mwako waku. Kũrĩ andũ makoretwo magĩũka gwitũ makauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ciata 4 ona ndimenyete nĩ kũ ngwaka. Ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ nĩ atĩ nĩ ngwaka. Ona ndituĩte nĩ kũ ngwaka no nĩ njũĩ nĩ ngwaka. Rĩu kĩrĩa ngwenda rĩ, nĩ mũnjĩrage kana no nyambĩrĩrie gũ-save mbeca njokanĩrĩrie ũguo. Tondũ rĩu nĩ twĩrĩgĩte board itũ nayo kũ-approve atĩrĩrĩ,
andu amwe nao marasave uguo na mekirite uguo mundu agatuika kinyita 20% ri riria twakinyirira rimwe tukagea na tu bonus tugetikiria mo mambiriria gwika atia gwakirwo mundu no takinyitie 30% iria twitagia ri andu teta turanwo ati riu ni nditangu wa karanja ri no nyona ringi ona ndina 30% njuke gwa promito igure construction account ndahingura ri ngaikagia tubesa twakwa ho nginya hindi acikaigana nginyagia riri ikaigana that is so good to nginyagia ti uhuthiri ati mbeca ati uria mundu eciragia riri ati ni ukubatara ukona mbeca ciothe ati tondu riu andu mathukumaga ta riu uguo ri andu mathukumaga tubesa tunini ukambiriria kuri ndu nyonete muno magikinya 30% ona agakiria ona igakinya 40% ona no kwena mundu no ngienda agisave ciothe tondu ambiriria kiona ati riu ana 30 iciri ona cio hihi gucokaniria tunini riu ye onio ikirio thukumaga kiumia akambiriria guikia o kiumia ndu yari ona no turamutumira statement yake no arona statement yore hana igithia thio uguo ri akona ala neginyirie 30 kana ona ndakirie ne 35 riu ndina mbeca no nake ndagracio ni tondu mbeca ri ngwiraga nie ndari mwarimu wa financial literacy wa guthomithania maundu ma kimbeca ni maundu maria twarutaga muno mbeca ri mugucokaniria savings itikoragwo cie huthu uguo especially wona cia kinya moko kuri andu matangihota kubangira tubeca tunini itakorwo cie mbeca nyingi na nikio wina commitment yo ndu ureka ri igiega bata tondu urathukumira towards undu urona kuria werekeire hari ka undu ureka urona he kundu he kindu ureka tondu mwaka uri eventually gutiri mundu utenda gwakorwo na hake na handu hega ta haha Njuki riu ni ukuona Njuki ri ni arabondi gwita kinyuthi gwake agoka guthondekerwo gwake mbere arathondekerwo mucii riu athondekerwo mucii na ni acungire kayo acungire Njuki na gwiciria ndake no ro ikarite aru kadu re cira ri igeke koguo ni koguo ni getha tukakigira ritho haya riu ri ni getha mundu agie na handu agusave mbeca ciake ni getha mundu ambiririe gucokaniria mbeca ugatuika ni ukugia mwako tugacoka tukauga atiriri no twambiririe na kiria kihuthu kuri andu makoragwo macavite tukauga atiriri to ni ikinyite 30% cia ruthingo ri tutiambe twikage ruthingo ona korwa savers cia nyumba ri twikage kaundu kuna icio wikirite ukoragwo no turakinyukia kuri mundu ngiuga atiriri ne ndaturi to no uyo na koni ugaka 4 bedroom mansion ri no ukabatara gwaka kanyumba kanini ringi ka mundu waku wa wira kana kanyumba gaku ka mwanake waku ni ciana ke andu rimwe maugaga reke ikaria haria kuri andu maugaga reke njake kanyumba ka washman kari ku kanyumba kau to no ukabatara ri na ni ukuona ni usavite cia gukinya hau ri nduge twambiririe na icio ni getha wone kaundu ureka tondu wona wambiririe uguo ithuothe twendaga ndeka-ini ya mwico mundu akona hake handu mundu angita hake handu ramenya ruti mundu ungikurokera gutire randirodi ungiuka ukore ahingite gwaku niwe wina macabi ma gwaku ni getha ugeka maundu ma gwaku no kabanga mundu wothe iyo niyo dream yake uguo mundu ahingura construction account ni ya miako yaku yothe either niki urenda kurigiciria ruthingo either ni nyumba servant quota yothe gusavu wira omwe yothe kuruta wira hanaine nigetha eventually ri bururi ungikura na mbere gutiri bururi ungikura na niguite ona president yakigweta uguo maita maingi gutiri bururi ungikura aikorwa andu milioni 2 o mwaka ni marenda gwakirwo kana ni marenda gwaka na matirahota kai bururi gukura kari ki ni kwamba gutigirira maundu maria twitaga ma macroeconomics ri macio mothe ni matuika taken care of na mo ma micro ri na mo no matuika taken care of ni matuika ni marorwo mundu tari ha gukoma ri mundu tararia ri mundu tari na gya kwihumba ri gutire economy tungiko tukiaria tondu economy is very basic ni ambiririe gutuika atiriri wina ha gukoma wina kya kwihumba na hena gya kuria basics cia indo ingi ni mathia makachivu ringi ni ukora mundu no akihumba na ni araria no ti andu ingi turi twahingota kuhingia basic ya gutuika ati haku ha gukoma ri wina haria ungitwa haku nona Njuki ndurikitio Njuki no aikoro hana uguo tarikitio ri warikio kawa cigwa atia riu ari mundu ejete na kirathi ke iguru riu ngorie Njuki ri wenjaga ndiru na ki bikileza riu ndwakenjwo na macini ni hari ngurani ya bikileza na macini bikileza acha atiri
Uraiga tanyorokete undu umwe. Nĩ njega. Matambĩkĩrĩte. Weja thutha thikũ ciumia cigana? Ndani ciagĩrĩire kwenjwo watho wacio tũnĩ ikwĩragwo nĩ irenda kwenjwo Nĩcio ciugaga? Nĩcio ciugaga ũkambia gwĩthũa na thikũ 4. Waiga kwĩna mwĩthũa ũroka gũkũ. Irakwĩra atĩrĩrĩ njiarũ ciaku nĩ nene ciagĩrĩire gũkorwo ikĩenjwo. No amenya rĩu ahana kamwana? Eni gũkũra ti mũndũ endaga gũkũra. No rĩu Ngai nĩombire atĩ Oria mĩaka ĩrathiĩ ĩgĩthiraga ũkora no nginya ũkũre. Na gwakinya hingo ya mbuĩ nĩ ũkũgĩa kana ũhana atĩa. Kana nĩ ũkwenda mbuĩ no nginya ũgĩe. Macio maũndũ ma Ngai. Maũndũ natural. Nĩ maũndũ ma Ngai ũrĩa ombĩte mũndũ. Rĩu rĩ Jimmy tũraria ũhoro igie construction account ĩno nĩgetha gũteithĩrĩria andũ nĩmakorwo magĩaka. Hihi no korwo rĩngĩ kwĩna andũ mareciria atĩ tondũ nĩtũrambĩrĩria idea ya interlocking blocks nĩtwatigana na idea rĩngĩ. Aca ona mĩaka ĩyo ĩngĩ no tũrakĩra andũ no tũrakĩra andũ mũno na ĩrĩ kuo. Nĩtũraka 4 bedroom, nĩtũraka 5 bedrooms, nĩtũraka mansion cia mĩthemba yothe, nĩtũraka nyũmba iria twĩtaga bungalow. Nĩtũra introduce ĩngĩ tũreta bungalow 4 bedroom thaka mũno ũngĩthiĩ website-inĩ itũ nĩ ũkũmĩona. Nĩtũthiĩte tu introduce mĩako mĩingĩ mũno na tũkwĩraga ithuĩ ũgĩũka rĩ ũkoraga already nĩtũgũgũcorera nyũmba ĩyo akorwo ndũrĩ we ndũcorete. Ithuĩ tũgũgũcorera nyũmba ĩyo tũgũthondekera iria ciĩtagwo blueprint. Tũthiĩ tũgagwĩkithĩria approval tũcoke kuma gwĩkithĩria approval tũkũ implement rĩo mwako o we mwenyewe na tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũgwakĩra na tũkũhe macabi we wĩingĩre gwaku ũikarage nyũmba yaku. Basically ũkũgeria kũhũthia orothe. Ũguo ndageria gũcokia kĩũria gĩaku atĩrĩrĩ ti kũrĩkia tũrarĩkirie ti kuga atĩ tondũ nĩtũraka na interlocking tũtitiraka na mĩaka ĩyo ĩngĩ ona ĩyo ĩngĩ ĩrĩ okuo. Nĩ kwenda tũrenda kuonia rĩrĩ andũ arĩa makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ mwako wa raithi kaĩ mĩako yothe ĩrĩ ya mirioni 3 mirioni 4 mirioni 5 mirioni 6 ndakwĩrire tũkoragwo na nyũmba citũ tũkoragwo tũcicrustĩte maita matatũ. He nyũmba twĩtaga standard, he nyũmba twĩtaga hybrid. Standard iyo nĩ nyũmba ta rĩu nyũmba ĩno ya Njuki rĩ na ũthaka ũcio wothe ĩnaguo rĩ nĩ standard. Ũguo yothe ya Njuki hana ĩna tairo nĩ hakĩtwo rangi ĩna ceiling ici ũguo na ĩna ngirobu ĩna thitima ĩkĩrĩtwo ro ici ĩnĩ standard. Harĩ nyũmba twĩtaga high end rĩu kũrĩ andũ mendaga tũcenjia korwo nĩ ta ceiling matirenda ĩno marenda rĩu twĩkĩre ceiling iria ingĩ ũiguaga ciĩtagwo kĩndige kũgweta ũhoro wa mĩako ceiling thaka ikĩrĩirie ngũrani kũrĩ andũ mekwenda gũkũ rũthingo-inĩ ũguo tũthiĩ tũcenjetie twĩkĩre maũndũ na rũthingo-inĩ marenda twĩkĩre gypsum cia mũthemba maũndũ maingĩ mekwenda twĩkĩre ũguo. Matawa marĩa metagwo chandelier nĩmo marenda twĩkĩre gũkũ. Rĩu macio mothe rĩ igathiĩ gatuĩka nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga rĩu high end. Finishing yayo nayo nĩ ĩkĩrĩrĩirie mũno na ĩrĩ goro mũno. Nyũmba ĩrĩa tugaga ya 4 bedroom ya standard rĩ ĩroka around 5.9 million. Yo nĩ standard nĩ 5.9 million. No nyũmba oro ĩyo rĩ ĩ high end rĩ nĩ mirioni 18. The same house ona design ĩtacenjetie ngũrani nĩ kũrĩa finishing thĩinĩ. No hau gatagatĩ-inĩ rĩ harĩ ingĩ tũ introduce twĩtaga hybrid ĩna gaũthaka kerĩa nene na nĩ ĩkĩrĩrĩirie standard hanini. Rĩu tũkamĩendia nayo around 7.5 million kana 7.4 na mbeca igũrũ tũciĩte 7.5 million. Na nĩ nyũmba thaka mũno 4 bedroom nĩ ngũgũtwara ta imwe ta icio twakĩte ũguo. O category ya 2 bedroom ya 3 bedroom ya 4 bedroom ya 5 bedroom ciothe rĩ tũciĩkagĩra kuma hau standard hybrid na high end. High end nĩyo ĩ goro mũno. Kwĩ mũndũ ũngĩigua atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa tũraka nĩ ĩhana o ĩrĩa ndĩronire mũgĩaka kwa ng'ania rĩ mũranyenderia niĩ kana mũranjakĩra na mirioni 18. Tondũ yo nĩ high end kũringana na request iria mĩkĩte. Tondũ rĩu kũrĩ mũndũ ugaga ona ndarenda tairo gũkũ thĩ we arenda twĩkĩre mbaũ. Rĩu tũtingĩrega nĩ wendo wa mũndũ na nĩ kĩrĩa kĩramũkenia ithuĩ tũgwĩkĩra oro mbaũ icio. Gwĩ kũndũ akwenda kũu thĩinĩ gũkorwo na icio na kĩ rĩu maũndũ macio nĩ mathiaga macenjetie extras icio nĩcio ithiaga icenjetie mathogora. Ũngĩenda standard nyũmba thaka ota ĩno ya Njuki rĩ ya 4 bedroom 5.9. Ũngĩenda ya bungalow rĩ rĩu ti ya ngoroba
nyũmba no nĩ ya 4 bedroom rĩ iria twetaga cia bangarũ rĩ ĩyo nayo nĩ ũkũhota kuona nyũmba ĩyo na nĩ tũgũkuona approximately 4.5 million 4.5 to 4.7 million nĩ tũgwakĩra kũringana ndĩraigua nĩ atĩrĩrĩ gũkũringana mũndũ arenda kĩ gũkũringana mũndũ kĩrĩa arenda woka rĩ ũrore category citũ ũrĩa ihana ũrũthĩrĩrie nyũmba iria twĩnacio hau ũguo kaĩ Njuki hakwo kĩ maguta ma kwagĩria kĩ gũthiĩ na mbere kwagĩria ĩtagwo facial scrub alright nĩ ũkinyira handũ hangĩ Njuki reke thakare tũreke mauca waku bagĩre gũthakara nĩ ũkwĩrica rĩu ahiki gũkũ Njuki rĩu andũ mamakĩte tũmatirĩ maigua mũndũ wanakĩrwo tondũ rĩu wambĩrĩria tondũ rĩrĩ andũ maheagwo mũndũ ndũgeretie no wekĩra mbeca thimũ-inĩ na ũngĩkĩrwo mbeca iria ũrenda tũti ciaku ũguo kĩrĩa wanengerwo ũiganĩre nĩ ũrĩ wahakwo nyamũ ĩyo ũrĩ wahakwo aca ndiraigua ũraigua ĩgũtwarithia atĩa twĩkĩragwo nyamũ ĩtagwo rĩrĩ ĩrĩa blue spirit ũgakĩrigitwo ũguo ũyũ nĩ arakwenja ũndũ ngũrani mwenjera wake ũrĩ igũrũ mũga kĩoko gĩtingima 50 twĩkĩgima 50 nĩ athiĩ hathara ũrona ta ngĩrĩkia kĩrĩu wĩra ũcio tũramenya ona nyũmba ndũngĩhota kuga ũrĩa ũrĩrĩ atarĩ arakũrĩkia kĩoko kĩu no ũrĩhe 200 kana 3 harĩa arĩ mũkinyĩte tũkinyĩte sofa na ndarĩ ararĩkia na ndarĩ ararĩkĩrĩria wagĩkũrĩa 300 nĩ wendia icio wenjeni wake ũrĩ igũrũ no ũguo Jimmy hena njĩtĩkĩra gũcokie na thutha hanini na ndĩragũcokia nĩgetha rĩrĩ nĩke twarihũrĩirie construction account ĩrĩa tũkwaragia nĩyo ĩroka nĩwe ĩkuĩte maũndũ maya mothe rĩu rĩ niĩ ndĩ nguge wa Karanja rĩ ndĩ America ndĩ Naikuru ndĩ Mombasa he ũndũ mũngĩhota mũrani link na account yakwa atĩ ndathũkũma 2,000 nĩ ndĩikagia mbeca ciakwa na thimũ account-inĩ yakwa ĩni ona tiguo andũ aingĩ mekaga tondũ rĩu rĩ na wĩna njĩra cia kũrĩha rĩu M-Pesa nĩ ciokire ũguo gũtũma na ũrekĩra ID yaku harĩa ha account tũkwĩra wĩkĩre ID yaku nĩgetha igoka cingĩrĩte account-inĩ yaku system itũ rĩ wona watũma mbeca rĩ cikũringana angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩte ID yaku ciokaga cingĩrĩte harĩa he haku no ũtũme na bengi watũma na bengi rĩ account managers ũrĩa account manager ũrĩa mũnyitanaga nake kana ũrĩa mwaragia nake rĩu wona watũma rĩ nĩ ũkũmũtũmĩra receipt nĩgetha igakreditwo igatuĩka icio nĩ ciathiĩ thĩinĩ wa account yaku kuo mũndũ no ahote kũoperate account yake na no operate tũkoragwo na makinya 7 ikinya rĩa mbere rĩ nĩ kũhingũra construction account construction account na tugaga icio nĩcio itũteithagĩrĩria gũceraga gwaku gũthiĩ site gwaku gwĩka search gwĩka approval gũgũcorera gũthondeka 3D nikio tondu makoretwo makiuga atiriri 30,000 is a lot kumbe nicio muhuthagira gwika maundu mau ũngĩcigayũkania ũthi wĩrutĩre wĩra ũcio rĩ tarĩ gũcora gwĩ wiki rĩ gũcora rĩ ũngĩtuĩka ũguo tarĩ ũngĩũka twĩre ũrenda o tũgũcorere rĩ ndũrenda design citũ iria ithuĩ tũcorete rĩ ũrenda rĩu tũgũcorere rĩ kana ũthiĩ kwĩ architect wothe rĩ gũtirĩ architect ũngĩkũrĩhia thĩ wa 100 which is very true gũcora peke yake andũ acio macoraga manyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcorera less than 100 haya ũngĩthiĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũrathiĩ gwĩka search rĩ search ũgũka ta ciringi ta 2,000 kana 3,000 depend na nĩkũ nĩ tũrabatara gũka gwaku ĩthĩ tiguo nĩgetha tũke tuone kĩea gĩaku ithuĩ ti mbeca ingĩ tũgagwĩti gũtirĩ ndĩ Mombasa kana ndĩ kũndũ ona wĩ Mombasa kana wĩ Gĩthumo kana wĩ Homa Bay twaragia nawe na thimũ ũkaigua ndakwĩra ndĩ Gĩthumo ũkaigua ndakwĩra twĩna gũkũ Mombasa twĩ Malindi ta rĩu he mũndũ tũrakĩra kũndũ gwĩtagwo Malindi wĩ Malindi rĩ ucoke uthie kilomita ingi 80 we Malindi town uthie kilomita ingi 80 ugwiciria kuu niku kundu kunene muno thiini na tuthie kiru kingi tukumwitia ati mbeca ingi tukaigwa tuikuhurira thimu ati andu aitu ni mekwenda guka ma engineers maitu ni mekwenda guka wira ucio wothe tukurutira hau wathi henya mucia approval ri agiko ni kando ni iria citu ri ithio tugugwikira oro na mbeca iria akorwo ni residential no akorwo ni commercial icio ni tugakurihia ngurani tondu commercial ni njugaga maita maingi nacio cigoro na maundu macio
nĩ ngũrani kidogo no akone ici citũ rĩ ithuĩ nĩ tũgakũrĩhĩra icio nginyagia cia gwĩka nginyagia approval ũguo rĩu wona wahingũra construction account rĩ ũndũ wa kerĩ tũkaga gwĩka site visit ta ũrĩa twokire gũkũ kwa Njuki tũkĩona kwa Njuki kũhana atĩa akĩmũria nyũmba ĩhana atĩa akiuga nyũmba ĩrĩa arenda endaga ya 15 by 15 ĩno yokire ya 17 by 17 yona nĩ nene akiuga kĩoro arenda gĩkorwo gĩgĩa 6 by 5 kimwe kina bafu akĩgweta maũndũ macio mothe nĩ tũkaga nĩgetha tũgoka tũgathima nĩ ikinya rĩa kerĩ rĩa gwĩka site visit nĩkuo tũhotaga kuona terrain yaku ihana atĩa nĩgetha tũhote gũthiĩ gũthondeka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo bill of quantities tumenye atĩrĩrĩ kana gwaku nĩ kũrabatara gũkamba kwaraganio gũtanakwo kana nĩ kũinamĩrĩire kana gũikarĩte atĩa Nĩtwanyitana ũguo wona uma tarũ gũkũ kwa Njuki gũtiabatara kwaraganio tondũ nĩ gũikarĩte wega gũkũ kwabatara gũthondekwo kĩana no gwathondekirwo kĩa na gũkĩiga ikinya rĩa gatatũ rĩ tũgũgũtũmĩra rĩu thutha wa kiumia kĩngĩ kĩmwe rĩ tũgũgũtũmĩra rĩu marũa macio megũkorwo makwĩrĩte atĩrĩrĩ harĩ nyũmba ĩrĩa waugaga nĩ ũkwenda rĩ nĩ ĩcoretwo harĩ ĩrĩa wacagũrire harĩ nyũmba citũ rĩ kana akorwo twaririe ũhoro wa nyũmba yaku rĩ thogora wayo ũgũka mirioni 5 we ukubatara kuruta 30% ya milioni 5 tugagikwira ringi ni 1.5 kana 1.6 kana 1.7 nicio mbeca irio kuruta 30% tugakwira ithio ni tugukuhe icio ingi tigarite 3.3 milioni 70% icio ni tugwikira account ini ciciago ini project account yaku nigetha twambiriria gwako tugacoka tugakwira atiriri nyumba iyo ri ikahuthira kahinda kaigana ona marwa macio ri tugucokeria ni ikinya ria gatatu nigetha riu weri na hindi tugucoka tumatachi na drawings cia nyumba yaku tucoke twikire nyamu iria twitaga 3D ni mbica gukuonia nyumba yaku yarikirira ri igakorwo ihana atia na tuiguane nigetha akorwo he handu tari urona hatherete wega ri ringi he balcony urona ndinoka uria ukwendaga ri kana he murango tano na ndunoka haria ukwendaga ri utwirire oro hau tucenjerie oro hau ukirikiriria uguo ri ni tuge ringi no urasevaga oro kahora ni ukoretwo gikia kindu uguo 30% utigitie kindu kinini urikie kana ona ni urikitie riu kumania na hau ithu twambiriria ki mwako kire tugwika no guthi tugucharge title yaku tondu niyo security itu gucharge title ri ti kugarura gucharge title no kuga atiriri ungithie kuria kwa migundo uthi ukarore title iyo ri ni uguthi ukore title iri yandikitwo irerwo taru ya Njuki ingirathoma atiriri ya Just as Njuki Ndungo mugunda wake uigana 0.5 hectares no title yo ni chargeetwo ni andu metagwo promito ni undu wa roni rwa milioni 3 uguo nita kuga atiriri utie mundu mwana kene athire Njuki kae tukinyire ha ni hani ta ciarwo ringi kae tu ya ni kuma ria ranenjwo ni ndina mwenjanire ucio kuma ria ndaciarirwo ndiye ndona riu ni masaji urekwo tondu riu weje kura ndagika 20 ukerwo wathira ukatamba ukahu kagekwo guo ugathii uthiete kiwa wejeto cigana wejeto ndagika cigana riu itha igikire ithiru na rikauna na ndari ararikia bandu ngari ino yake no irathie mbere iri na tumaundu nigetha akinye kuria kwagiriire tari no ari nogora nginyagia ngingo mwenjerere wake we kiro ke iguru uria wona riu hakuwa magana matatu riu wana ni ongereire twiki riu ni matano-ini ano ndare ararikia nuthu ya ngiri ndare ararikia ni nuthu ya brown brown ni ngiri ni nuthu okay Jimmy tuma ikinya ria gatatu riu ikinya ria kana ri ni twambiririe riu approvals ciothe kurikaniriria nawe na maundu macio mangi mothe o tugichanjaga title yaku nigetha riu title yaku ituike ni gukorwo iri security na twa appoint contractor na kiru contractor ure tu kwa appoint nigetha oke ku implement mwako ucio ikinya ria gatano ri ni gwika riu ground breaking na ni twenda tugika ground breaking ri tugoka ona ithu twendaga ona ituike ga ceremony to ti kaundu kanini ureka na ndurakoga karingi taru Njuki ndanaka uguo arakire nigetha agaka ringi arakiri undu akurikiriria riu tugakiana ka ground breaking ceremony to tiga ceremony oro kanini o gugiuka we tukahoera hau haku ugagitwitira hiya korwo ni ugithoma kanitha mutungatiri kana mufia kana mukurinu akorwo we uthoma kwa mukurinu kana uri ungi tugagika ground breaking tukambiriria mwako riu tuke estimate approximately 6 months
angĩkorwo nyũmba yaku nĩ 4 bedroom gũcoka na thĩ angĩkorwo nĩ igũrũ rĩa ũguo rĩ icio no ciraihe kwa kahinda angĩkorwo nĩ 4 bedroom gũcoka na thĩ rĩ tu estimateaga kĩndũ mĩeri 6 nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩrĩirie nĩgetha rĩ tũcoke tũgwĩkĩra handover ceremony tũke tũgũcokerie nyũmba yaku no hĩndĩ ĩno yothe tũraka rĩ o ta ũrĩa ũrekaga ta rĩu ĩno ya njũkĩ rĩ nĩwona ya njũkĩ ũrokaga ũkoya mbica ũgakorwo atĩ ũrĩ na mbica o ũrĩa irathiĩ na mbere nĩ tũrĩ gũtũmagĩra mbica o hĩndĩ nĩgetha hakuhĩ mũthenya ona ũrĩ kũnene rĩ nĩ ũrona nyũmba ũrĩa ĩrathiĩkĩte atĩa yakĩtwo irũngo kwa irũngo ũkona rĩu tũrarĩ haha rĩu nĩ twakinyũkia twĩ haha rĩu nĩ mekĩra sirabu rĩu nĩ mekĩra mĩrango rĩu nĩ mekĩra dirisha rĩu nĩ mekĩra kĩrĩa kĩngĩ tũrĩ hamwe njũkĩ tũthiĩte wega harĩa kiugo wa mera na nĩ ndakĩigua atĩ ũrakĩra mũndũ kũringana ũrĩa arenda agenda kwerwo mahiga marĩa makũrĩa embassy oerwo ũkũgĩ gũthiĩ ndarũ no erwo kothi inya cia mahiga maya mangĩ na maya mangĩ namo marĩa ma kawaida ucoke mwoera mahiga ma ndarũ yambate na igũrũ na kũrĩa thĩ ndambĩte kambo na cuma koroga na cuma nyũmba ĩna gĩkĩro kĩa igũrũ mũno okay rĩu rĩ tũtwathi na depend na ũrenda nyũmba ĩgũikara kahinda kaigana atĩa finally tũgathiĩ kũ rĩu ona twarĩkĩrĩire twagwĩkĩra handover rĩu we nawe ũgatigwo gĩtũrĩhaga mbeca iria ũrarĩha kũrĩa ũrakomborete kana mbeca ingĩ ũgaithiĩ rĩu agĩkorwo twarĩkanĩire nĩ ũkũrĩha rũni rwitũ na mĩaka 2 kana mwaka ũmwe andũ aingĩ matiendaga gũikara mũno na igua tũkiuga atĩ no tũthiĩ mĩaka 2 rĩ andũ aingĩ matiendaga gũikara mũno mendaga kũrĩkio rũni na ihenya tondũ naguo thirĩ ti mwega na ningĩ no wega ũkĩgweta atĩrĩrĩ o ũrĩa ũraikara mũno rĩ noguo naguo interest yaku ĩkoragwo ĩ nene tondũ rĩu mbeca ici tũkũheaga cia gũkuongerera mwaka ũrĩ ndũĩ ona ithuĩ tũkĩrĩ biacara-inĩ twĩ biacara-inĩ nĩ tũkũrĩhagia 12% per annum ũguo ũrĩa ũgũikara nacio mũno rĩ noguo iraciara kĩ mũno kaba ũhotete kũrĩkia na ihenya wehere rĩu auto ũngĩhota kũrĩkĩrĩria na ihenya wĩyeherere rĩ nĩwona mbeca ciaku kũrĩa ciathiĩ na wĩra ũrĩa warĩkĩrĩria na nĩwahota gũkinyũkia na rĩu nĩrĩo rĩgũkorwo rĩu tĩhana ikinya rĩa mũico ũkĩrĩkĩrĩria piũ ikinya-inĩ rĩa mũico rĩ rĩu goka warĩkĩrĩria rũni rĩ ithuĩ na ithuĩ twandĩke marũa ma ku discharge title yaku kũrĩa kwa mĩgũnda rĩu ndũrĩ na thirĩ witũ rĩngĩ o ũrĩa bengi ciĩkaga tondũ ithuĩ tũhana tarĩ ta tũkĩrĩka kambuni kanini ga mortgage no nĩ tũ implementaga nginyagia ũhoro ũcio wa kĩ wa mwako na ningĩ kwĩraga nĩ tũgĩkaga nginyagia nyũmba cia commercial rĩu kuma nyũmba nini nginyagia nyũmba nene kĩrĩa ndĩrageria kũ encourage andũ mũno mũndũ gwĩtwo Ngugi nĩ atĩrĩrĩ ambĩrĩria gũ save towards mwako to nĩ no ũgaka hĩndĩ ĩmwe to nginyagia weterere wone mbeca nyingĩ andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ no nginyagia ũgakorwo na mamirioni ma mbeca ambĩrĩria gwĩkĩra o pole pole o ũrĩa ũcĩvagĩra maũndũ marĩa make wambĩrĩria gũcokanĩrĩria ũguo rĩ nĩ ũgũkinyia 30% na ihenya rĩu wakinyia 30% ũtigĩre promito mũrigo wa kũmenya ũrĩa nawe ũkuona 70% nĩgetha twambĩrĩria gũgwakĩra eventually rĩ ũkorwo na nyũmba yaku ũtige gwa gũkombora kana akorwo nĩ ũrakĩriragĩria kana nĩ ũrendaga cia gũkomborithio kĩgĩe nyũmba ũrĩonaga kĩndũ ona kũrĩ andũ tũrakĩra mũno akauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩu ndarigagwo ũrengĩka nakĩo tondũ ndirĩ ndona mbeca cia gwaka no nyendaga gwaka nyũmba ngomborithio na akorwo nĩ residential rĩu nĩwahota gwĩka maũndũ macio mothe na nĩ gũtindĩka Onake nĩ athire wega biũ. Nĩ hega. Na ũrĩa ũmĩkinya. Rĩa gata rĩrĩ, tarĩ gwĩtagwo ngari, na ndauga nĩ wega. Tega gata ngari. Ta ngari ũrĩa gatagwo. Gata ta ngari. Ũrĩa ũraigua. Ũraigua atĩa? Ndaigua wega, nĩ mũhiko wa kwenja. Nĩ rwa mũndũrũme. Tĩrĩ twĩ? Rũbaru rũu nĩ rwa mũndũrũme. Nĩ kuo nĩ ũraigua wega? Ndaigua wega. Ũgũkoma ha? Ũgũkoma atĩa hihi ũmũthĩ? Ũmũthĩ gũkoma wega mũno. Niĩ ndenjwo kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Rĩrĩa ndokire thĩ ĩno ya Ngai. Niĩ ndenjwo wega ũguo. Tuma 500 tũkinyĩte cigana? Rĩu nĩ tũkĩona kĩngĩ ũngĩruta gĩti kĩũru. Rĩu twĩ ngiri-rĩ? Twĩ ngiri-inĩ tondũ rĩrĩ nĩweka ũndũ mwega wakena waheo gĩtĩo. Kĩu nĩ gĩtĩo? Wahe mwĩrĩ gĩtĩo? Mwĩrĩ gĩtĩo. Mwĩrĩ waku nĩ kĩndũ kĩa goro.
ai ko mundu athia gwikira kuria njohi ugekira ngiri na mbeca na njohi uguthi uthukume kiroko no ndo wakorwo winayo we no nyua njohi ni ndinyuaga ni ndakinyuaga ndasamite gucama watigire niki njohi yajiga gutwa ta igitonga na nduri gitonga uri masikini ya muico ndira gutwa igitonga ukora kindu gigithikiru kia marugendo-ini iwe ugitigana nayo ona njohi tigana uria ungimena na andu njohi thiini wa bururi andu amathaga yagie gutiganwo nayo igutwa gitonga na nduri gitonga Uhingwo uri masikini ya muico ndira gutwa gitonga no mwanake ta uyu no mwire anyue njohi kahari kana ungimutara atia kahari agikorwo iringi meka ni anyua kana nyuaga ungimutara atia nguria mutitu nguria tomboneka mutitu ati tomboneke ni ka mutitu uringi meka ni anyuaga kana nyuaga ungimutara atia agikorwo anyuaga ndo ringi mwenda kanyuri ya kumena ya kumena uringi mwira oguo to ni agicamaga ni mwire oguo ya kumena ndikwenda amene ya ikonda nyuaga acha ndingi mwira uhoro ucio ria gutama amene menye ndimurie ni unyuaga kiuria kia mbere kumuria ni unyuaga ukimurie kahari we ni unyuaga njohi nyanyuaga ukundaga nyanyuaga niguo riu rie kimuro ngwenda kundaga ria gutaya kumena ndikwenda amene kumwe athi na mbere kunyua athi na mbere we stage-ini niagwika atia niakumena ndikwenda amene ndikwenda ki atia wamwira athi na mbere kunyua athi ona mbere o stage iyo arathi athiite maica ni make Urie ahiki ora taigana ukiona ara ataku taigana wena igana ya sa igana ro mahota no mako no mode kirege kanu ro mahota ke mwiri igana je ro mahota ke mwiri tuna madaka dirie ogaja ahiki ora ikumi ikumi no amahote ikumi Rorio ni ivaka no hote ikumi no ngimahota onao ni ingi no gura guhanaga ti uca ai kwa muthenya wake ni uriku wagithio ku gakirara ukarara wakirara muthenya ucio muthenya uria ungi ninge kibeka ninge wathi kuri ucio ungi kana cime icio tuko wengi ugithe kuri ikumi ugucoka ona thutha ona magihanaga hikie ona gothi uria uthi uria aka mundu atokiga ndugu nake akandeo ngirotoka mahingirwo mahana uria hai ndona ta nditoka no mundu no uri omwe mundu no uri omwe ukona ucio ungi ahana mahana kaundu riu we wina hiki igana ni ngaba maiga riu rathi kurite riu na mundu agikura riu utire rungithora ta munene muno kari na tukukiranie turi mundu munini ndari ayaga ukaharie waje wa ndu mundu waja aci komie kani kure mrongo iri cari omwe takiara makirete acio mrongo iri tondu thina waku ni gukuruta wa kimwiri ucio ro no umwe acio mrongo iri unyite omwe takiara kiara kimwe ona ukona igana rure mokuga magihota ukoyo na igana uhotetwo ni umwe takiara tondu ria guciarira na matira guciarira no muri ro mwana guo ro mwana muri atoro mwana ke ndukata ari oria kuri ndikubutara urabutara kumona muri o no ndangi guciarira na guciarira kwa kwira bata ndari ya kakari okumana muri o no anyita no ndaguciare muri ucio ndaguciare weno we hatera mundu ucio ke umenyage no tuni mwagia ndugu
Ucio nake no nginya na gwako tondũ acoka kĩmũhuko nĩgetha thaka ũramona no thaka ũguo no nginya acoka mũhuko nĩgetha ũgũre thaka ũrĩa. Thank you Njuki. Haya mborekerio Njuki nĩ waria wega gacoke kwĩ Jimmy ngwĩciria ndorora arathomera karira hinya Jimmy reke tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ angĩenda kũjoin Promito rĩ angĩjoin Promito atĩa? Ekũjoin Promito na gũtũhũrĩra thimũ arĩa makũhota gũka wabici no moke gwitũ wabici kũrĩa Pension Towers arĩa matekũhota gũka kũrĩa Pension Towers rĩ matũhũrĩre thimũ 0729 506 506 0729 506 506 nĩ namba hũthũ mũno ũngĩhota kũririkana 506 506 0729 ona Njuki rĩu nĩ athiĩte amenyete ti namba nditũ. Atĩrĩrĩ Promito hii ndugia ĩkoragwo ĩ mwena ũrĩkũ thĩkaga naku? Nairobi. Niĩ ona nyamũ ĩyo gĩtũmi kĩa ndĩme gĩtĩo ĩ nĩ gũtuĩka atĩ nayake nyũmba o yothe na mwako nĩ kĩndũ kĩritũ tondũ ta kwendia ngari. Rĩu kĩrĩa kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ ndaria wega mũno ũraria atĩrĩ kĩndũ kĩ kĩritũ rĩu nyũmba nĩ ĩrarĩa mirioni 3 nyũmba nĩ ĩrarĩa mirioni 4 wĩna mirioni 4 kĩra ngari. Okay, Eva nĩ arĩkia gũkwenja waigua atĩa? Nĩ ũkwenda kuongererwo he handũ tananogorwo wega ngingo ũguo njĩka rĩa njĩka wega tondũ rĩu ĩ nĩ ndahana ta mũndũ wauma nda ya maitũ. Ũrĩa ũhana nĩ ũrĩa hana ũrĩa ũraigua ũrĩa ndĩraigua tondũ andĩkĩre mwanja nĩ rĩngĩ kuma rĩa ndaciarirwo ndokire thĩ ya Ngai niĩ ndĩrenjwo wega toguo. Ta ũkũmwĩra atĩa ũcio? Ngai amũrathime. Amen. Na mũndũ ũkĩmwenja nĩ mũrĩkwa mũrĩkanĩrĩte ũrenda kwenjwo mwenjerere ũrĩkũ tondũ gĩko nĩ cai ũrendia ĩ na harĩa kwĩna hakwendia cai ĩ nĩ ũkũria mũndũ ũrenda cai ũhana atĩa ta ũkũrĩ cai ũngĩ mũndũ angiuga nĩ ndĩrenda iria itheri na ndigakorĩkĩtwo maĩ ĩkĩrwo koko ũkamwĩkĩra koko ĩyo wakoma cai wa koko ĩyo wenda mbeca cigana ũna rĩu no gũmwenjere ũyũ ĩ ũyũ ndĩ naguo ĩ no wĩre mũndũ atĩrĩrĩ nĩ heagwo 1000 no ndake mũndũ ũreka wa 1000 ĩ wamwĩra ũguo ĩ nake agathiĩ ehetete orĩte tondũ nĩigua ngio nĩ yaneneha arĩa njũna ciringi 50 kũringana na ũguo akwenja rĩ ũrona twabatiĩ kũmũrĩha mbeca cigana? Agĩe kũrĩhwo 1000 tondũ nĩ enjetera mwenjere wa igũrũ indo icio atũmĩra ĩ ina mbeca nyingĩ nĩgetha mwenjere ũkinye hau nĩgetha mwenjere ũcio ũkinye hau 1000 shilling brown ĩmwe nĩ ndaria wega waria wega hau hangĩ mũkwarĩtie hau hangĩ hanyu nake rĩu hau hangĩ nĩho nĩ twaria twauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ no ngiuma hau ũtue mahũri ma mũrĩmo ũgũkora andũ no marona kĩmwĩrĩ na nĩkĩo wonaga andũ marĩ kuo koguo tionanago kĩmwĩrĩ tũtingĩrĩho ona andũ ngĩrĩho ona ndingĩrĩho ona ũrona marĩha matingĩrĩho ona mũndũ wothe ũrona agĩthiĩ na magũrũ merĩ nĩ kĩmwĩrĩ kĩonanirwo nĩgetha andũ mahete kũingĩ one andũ magĩakuonana kĩmwĩrĩ andũ matagĩkĩingĩha rĩu ũguo rĩu nĩ kwenda ũrĩa ũkoragwo gwakwa andũ matikĩũmbanaga marĩ erĩ makĩonagwo ihana tondũ thiaga kĩoro rĩ wiki kĩoro mũthiaga mũrĩ aingĩ kĩoro thiaga ũrĩ wiki na gwakũmbana gũthiaga ũguo nĩ ndaria wega kari ũguo ethe mũthenya ũngĩ ũrĩcera gũkũ mũrĩ inyuĩ erĩ tondũ wakĩonio andũ makĩũmbana wokera mũirĩtu nake mũirĩtu nĩ akwenda mwambaga kũmbana mũrĩ erĩ no mũtiũmbanaga mbere ya andũ wanyita ndagĩkũhe ũhoro ndakũhe ũhoro gĩtau rĩu araiga atĩrĩrĩ Njuki araiga atĩrĩrĩ rĩu tondũ twĩ haha gũtirĩ ũndũ mangĩhota kwaria gwĩka na Iva rĩu Iva arĩũka mũthenya ũngĩ marĩ erĩ tondũ nĩamenya mũciĩ na nĩ akĩaga nĩ kũndũ kwega mũciĩ mũthaka rĩu mũciĩ mũthaka rĩu gwĩka cai gũkũ tũkũnyua wanja Promito Nairobi Nairobi nĩtũrauga nĩngũgwĩta mũthenya ũmwe ũke kũrĩa wabici na wabici rĩu ndĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ndĩra mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ kĩo kĩa ndĩramwendire no nginya ũgĩakĩrwo no nginya ũthiĩ wabici tũgũtirĩ ũrĩa ũtarĩ mawatho rĩu nĩ nyũmba ya mbeca nyingĩ ĩhana ta ũrĩa ũngĩthiĩ gũkuithio ngari nĩ bengi rĩu nĩ bengi wathiĩ wakua ngari ĩyo ndĩkorwo ĩrĩ yaku ngari ĩyo nĩ ya bengi
na ngari igatuka yaku warĩkia kũrĩha mbeca nayo nyũmba ĩno ndĩrĩ ngũrani nyũmba ĩyo rero ndĩrĩ ngũrĩra bengi ĩyo ĩkuithanagia ngari no nginya ũheo mawatho ũrĩa hathiaga nĩ ũndũ wa thutha-inĩ tũmũkwaria wega thutha-inĩ nĩgĩaca gũtuga kĩeha ũguo no nginya ũthiĩ ũrũmĩre mawatho nyũmba ĩyo ĩkũrĩa mbeca cigana ũgakĩũrio nyũmba ĩyo yakwĩra rĩa mbeca nyũmba ĩno yakwĩra rĩa gwakĩrwo ĩhana atĩa hihi mata gũkoma na karani wanaka nyũmba ũkerwo mũndũ arenda ũũ no wakĩrwo nĩrĩha mbeca cigana ũna rĩu hau naho he handũ hararigithia kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ wakĩre akuaga kanũ nĩ raithi acoke mũndũ kũrĩha ũguo mwĩranĩte hathiaga atĩa ũndũ bengi yaku kuithia ngari wa mũndũ kũrĩha ĩcoka ĩgakua ngari ĩyo yaku o ĩyo ũrarĩ nayo ĩgakua ĩgathiĩ kamĩikia thoko we ũngĩona ta hagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩa mũndũ angĩremwo nĩ ũrĩa ndĩraikia maitho ngona akĩirwo karĩka nyũmba kĩa mbeca nyingĩ mbere kĩa nĩ mwagĩrĩire mũthi mwandĩke he muge atĩ kĩa gĩaku ũgĩtwendia mbeca cigana kĩa gĩaku hau ũratwenderia ũngĩtwendia mbeca cigana mũkaiguithanĩria wakiri agandĩka haya mũndũ ũrĩa gĩkara mũno ũkarĩha nyũmba ĩyo nĩ mũkendia kĩa kĩu mũcokerie mbeca ciake ekĩre mbeca ciake mũhuko-inĩ mũiguithanĩirie acoke nyũmba ĩyo mũmĩcarĩrie mũndũ ũngĩmĩkora ĩyo nĩyo hathara ĩngĩhota gũcoka tondũ nauga nĩahota kũrĩha wakinya handũ harĩa acoke aigue nĩaremwo no igwe Njuki nĩamenya bata wa gũcanji nĩaramenya nĩaranyita acokerio mbeca ciake cia gĩake ũrĩa mũiguithanie kwa waki arutithanĩrio ciake cia nyũmba ituĩke nĩendio rĩu nyũmba ĩtuĩke yanyu yatuĩka yanyu nĩ mwambĩrĩria kũmĩendia nĩgetha mbeca cianyu icoke nĩndaria wega aria wega kũrĩ ũcio nĩ economist aigua Njuki ena ũgĩ mũingĩ mũno nĩamenya na kĩo ũngĩthiĩ wendie goro andũ acio matigwakĩra nyũmba magĩgwakĩra kĩa kĩrĩa nĩ gĩatomboka nĩgemwa mbeca nyingĩ okay tũrĩkĩrĩrie Jimmy hihi tũrĩkĩrĩrie wega nĩgetha waririe na customer promise na hihi ũtũhe ciugo ciaku cia kũrĩkĩrĩria wa mbere rĩ nĩ kwamba gũcokeria andũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire Njuki mũno ta ũyũ ũramũgũrĩire kĩratũ etagwo Primrose ĩyo wega nĩ gũcokia ngatho mũndũ wa nja ndaiguire umwire nĩ thengio kĩratũ gĩkĩ kĩa mbere kĩara mbeca cigana gĩkĩ kĩarĩ kĩa 7,000 mbeca cia Kenya no na gĩkĩ no kĩa mbeca ta icio kana makĩria nĩ kĩega rĩu ũrĩkinyaga 8,10 thĩ eke ngwĩ njuge atĩrĩrĩ mwĩre nĩ kĩndũ kĩa goro angĩkorwo mũndũ agũragĩrwo ithandũkũ arĩkia kũhurũka rĩa mbeca nyingĩ agekĩrwo na nĩ ithandũkũ rĩathi kũrĩo nĩ tĩri ithandũkũ rĩthiaga kũrĩo nĩ tĩri mũndũ ũcio agatuĩka ihĩndĩ ũngĩmumbũrĩ nĩ ihĩndĩ no rĩrĩa arĩ muoyo no rĩrĩa arĩ muoyo rĩrĩa ũkũrĩa kanyama kenaga wanyita tani rahota ũkarĩa gakari ũkwĩkwĩra gwakinya ũrũmũndũ kũrũma kanyama kau ũtuĩke ihĩndĩ ũrũme baba kĩratũ ndĩgĩoka nĩkĩo gĩkĩ nĩndaria wega ũrĩa waria wega atĩa rĩrĩa ũkũrũma kanyama ndũgemene ũgakena mũno kĩratũ nĩ wakĩenda rĩu kĩratũ ti kĩũru rĩu ici ũraigua kĩratũ kĩa 10,000 gĩkĩ nĩ kĩratũ kĩa goro na ngiuge mũhecimiwa ndĩmũhe gĩtĩo ũgũrĩrwo pea igĩrĩ cia iratũ no rĩra na gĩtĩ wĩ na gĩtanda na metha twaja metha ĩyo nĩ nditũ mũno ndĩrona atangĩtũra cuma ndangĩhutia ũguo gweta cuma yakĩte nĩ nditũ mũno nĩgĩkũrĩ mũndũ tarĩ na hinya thank you Jimmy tũrĩkĩrĩrie tucokerie andũ acio othe na nĩ ingĩ mũno na angĩ mahete ngeithi nyingĩ mũno makanjĩra njoke ngeithie Njuki nĩ ingĩ mũno rĩu kuma nginyagia bũrũri wa Australia kuma kũrĩa America kuma kũrĩa Ngeretha kuma kũrĩa Saudi Arabia na Qatar na gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wamũkĩre ngeithi cia andũ acio othe nyamũkĩrĩte mũno amwe nĩ nyamũkĩrĩte makĩria amwe nĩ mararigĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ Kenya na nĩ watũthikĩrĩria tũgakena mũno
na aria angi ni ukuririkana nĩ tũrokĩte rĩrĩa tũrahingũraga nyũmba ya Njuki na tũrokĩte na mũtungatĩri na kĩhoro nĩ mũtungatĩri tũire maita harĩa mũrango-inĩ no aigure wahoerwo mũtungatĩri ũcio ndo nĩ onake nĩ njamba araria piũ kwaria piũ etigĩire etetigĩire kwaria piũ na ona tũkĩhakwo maguta nekire wega tondũ andũ aya mathiaga aya makorwo magĩaka nĩ makorirwo makĩinama thĩ wakĩrĩkĩrio rĩu wakĩrwo ũkĩrũgama na Njuki nĩ akĩhonokire wega reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo kahĩndĩ akĩmwĩra wega amba ena hakiri igana kone ngire nayo macire tondũ mũhiki ũyũ ta kĩara tondũ acio rumaga ona mũrĩo ndwĩkĩrwo gĩgweka atĩ ũkamũra wamũteithia karĩ ndakwarĩa wega hau ona kone ngiri ona kone kĩ Jimmy tũrĩkĩrĩrie rĩu tũcoke twĩre erorerie othe a tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja rĩu ona Njuki koguo ithiĩ moragia na Ivana hau ũguo ũkĩmuonagia mũciĩ nyũmba nĩ arona nĩ akĩona ũrĩa ĩhana tondũ maitho make matikĩũrĩte nĩ arona nĩ nyũmba ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ nyũmba ĩigananĩirie na ĩkĩrĩte nyũmba ya rumi 10 Nanyita nĩ nyũmba ĩiganĩire yakĩtwo na mbeca nyingĩ mũno nĩ arendeka rĩu nĩ gwakĩrwo rĩrenda kuga mbu no ti mbu ya ũru nĩ mbu ya wega twĩra kũnekera ti kĩa igũrũ andũ aya makĩte nyũmba ĩno ti hundu wa gũkũ maumaga Nairobi rũgano rũraihu wa mairo 40 na kuma haha agathiĩ agoka na agaka na mwarĩa namo wĩra wa nene hai marako makwa mũhecimio Kagoni na nĩko ndĩragwa tũkaoni mũhecimio Kagoni endete andũ ndĩragwago ona andũ acio wĩra mawende rĩrĩa mũndũ gwĩtwo rĩrĩa akarekia gĩtĩ tũnyona na arekie gĩtĩ kĩu athi ministry ũyũ atuĩka tũkorwo twĩ rungu rwake anyita promito na anyita kĩu kĩa mbunge akoragwo nĩ ite ici so mũndũ ũrĩ tha nyingĩ nĩ mũndũ endete andũ angĩkorwo nĩ ajakĩire nyũmba aranjakĩra nyũmba manyite na promito ona andũ acio angĩ noguo agũtwarithia ndaria wega hau Jimmy tũrĩkĩrĩrie tugĩre andũ aitũ ũhoro na tuge twacokia ngatho mũno ĩtĩkĩrai gũka tũmwakĩre nyũmba cia iria twĩtaga cia servant quarter mũke tũmwakĩre perimeter or twĩrige ciaya cianyu mũke tũmwakĩre 3 bedroom 2 bedroom 4 bedroom 5 bedroom commercials ĩtĩkĩrai gũka akorwo ndũkĩte akorwo no ũrabanga ambĩrĩria na kũhingũra account tuhũrĩre thimũ 0729 506 506 ambĩrĩria na kũhingũra account ũmenye no wakinyũkia ikinya rĩu ucoke wambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na gũsave o gĩciragia kwenda tũgwakĩre kũ nĩgetha tũtwarane ithuothe mwaka ũyũ wĩ wiki tũrenda kũirigĩra andũ makĩria ya 10,000 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tũrenda gwaka nyũmba nyingĩ mũno budget na projections ici nĩ gwakĩra andũ aingĩ oria kũngĩhotekeka inyuothe mĩrango itũ nĩ hingũrĩtwo mũke kũrĩa pension towers kana mũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506 ithuĩ tũgũgwakĩra ũgwetha 30% ithuĩ tũgwethera 70% tũke na engineers maitũ tũke tũgwakĩre ũgĩe kanyũmba ga gwaku oria ũngĩkorwo ũkĩenda o ta ũguo Njuki atarĩria. Thank you very much na Ngai amũrathime. Thank you so much, asante. Njuki nĩ wakena tũtiakĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa goro aya thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno rũgendo rwitũ rũrĩa tũgũkĩte gwĩka mũthenya ũmũthĩ nĩ rwakinya mũthia na rĩu Njuki maica make no marathiĩ makĩgarũrũkaga agĩcenjagia na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa mũtũhete no tũrathiĩ na mbere tũkĩruta wĩra ũyũ na nĩtũkenaga mũno tondũ wa support ĩrĩa ũtũheaga na tũkwĩraga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ wĩra witũ support us tũte gũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteka thiĩ na mbere na gũtũsupport thiĩ na mbere na gũtũhe indo ciaku kwĩna andũ tũrahe irio kwĩna andũ tũrakorwo tũgĩkinyĩra angĩkorwo no ũtũhe irio especially kahinda-inĩ ta kwĩna ng'aragu nĩ tũkũhota gũkinyĩra
tukinyira andu ingi muno tora kungioteteka na nikio nguheaga namba yakwa ya thimu 0710 281 to support our ministry na work ndira bena go support tukinyira andu ingi muno tora kungioteteka na tuthina mboko tugicenjia miture andu ingi muno tora kungioteteka twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthina bena ku like go subscribe na go share ni tukenaga hingo ciothe thie na wega tigwo na wega raria thayu tigire gindu makonana ninje togu wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo. Thank you, God bless you.